Mwaka umwe mbere ya bururi gutabania githurano kinene, Commission ya ithurano na mihaka ikoretwo ihenyaini ria gutigirira mibango yothe ni yakinyanira niguo gutikanagie na ihingica hindi ya githurano giki. IEBC mesema your vote. Na riu IEBC nirekereirie mawatho ma uhuthiri wa kigina hindi ya kambini kuri ciama na ahuraniri kiumbe kuringana na watho wa kigina githurano wa mwaka wa 2013. Kuringana na watho uyu, ciama ciagiriirwo ni kumba kamiti ya andu 9 iria ikarugamirira kigina kiria ciama iria mukagira gia kuhuthira hindi ya kambini na ikahariria riboti ya mahuthiro iria ikaneanwo kuri IEBC mieri 3 thutha wa githurano. Ciama ciagiriirwo ni kwamukira mbeca kuma kuri andu kiumbe harambe kana cihuthire kigina kiria kiumite kiama-ini. IEBC ni iri na waigiririki wa gutariria gikiro kiria ciama kana ahuraniri kiumbe matangikira kia mahuthiro ma kambini mwaka umwe mbere ya githurano kinene. Githurano-ini kia mwaka wa 2017 IEBC yekirire gikiro kia bilioni 5.2 kuri kambini cia president. Kuringana na watho wa githurano gicunje kia 43, afitha o wothe wa thirikari agiriirwo ni gutiga wira mieri 6 mbere ya githurano angikorwo ari na wendi wa gukahuranira gituro giothe kia uteti. No gicunje giki ni giateanirio ni mucirithania Njagi Marete uria watuire gitire na muthingi wa watho. Ihinda-ini riu atongoria amwe kuma ithuriro ria bururi ni makumithitie mubango wothe wa gucenjia muthenya wa githurano kinene, makiuga kuri na maundu marahanika mahana ta mari na mubango wa gutigirira ithurano itigatabanio mweri-ini wa kanana. Sisi tukiwa wabunge tuko tayari 2022 to renew our mandate. Hatutakubali kura ati ikuwe postponed to 2023 na wananchi tumesema hapana. Sisi kama chama cha Ford Kenya tumeungana na Wakenya wengine kusema hatutaunga mkono wale wanasema kura ihairishwe. Lazima kura ipigwe tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ujao. Kiribotera Inooro TV, Jitagwo Gathoni wa Jihia. Watuambia kwamba